tigwe waraka witũ tũkũona kuma Efeso 6 kuma hau mũhari wa 10 nginya 20. Efeso 6 kuma hau mũhari wa 10 nginya 20. Na nĩ tũgũthoma. Ũhoro wa kũrĩkĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio na ũhoti wake. Wĩohei indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti kwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki, ona mahinya, ona arĩa mathanaga thĩ ĩno na nduma, ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, oyai indo oyai indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũkahote gwĩtiria mũthenya ũrĩa gũkarũra, na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio kĩhandei mwĩhotorete ũhoro wa ma, na mwĩohete gakoka kũgitĩra gĩthũri karĩa ka ũthingu, ona mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Ningĩ gũkĩra icio ciothe-rĩ, muoye ngo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ya ũrĩa mũũru. Na ningĩ ĩkĩrai gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio, na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa Roho, naruo nĩruo ũhoro wa Ngai. Ona kũhoya mũhoyage mũno, mũgĩithaithanagĩrĩra hingo ciothe mũrĩ na Roho, na mũgĩkaga ũguo-rĩ, mũikarage mwĩhũgĩte na kĩyo kĩnene, mũgĩthaithanagĩrĩra andũ arĩa aamũre othe. Ona niĩ mwene-rĩ, mũthaithanagĩrĩre nĩgetha heo ũhoro wa kwaria o hĩndĩ ĩrĩa ngũtumũra kanua, heanage nyũmĩrĩrie maũndũ marĩa ma hitho ma ũhoro ũrĩa mwega. Naguo nĩguo ndĩ mwarĩrĩria waguo, njohetwo na mũnyororo. Hoyagĩrai nĩgetha ndĩũheanage nyũmĩrĩirie o ta ũrĩa ingĩagĩrĩrwo nĩ kũheana. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Ndwĩke waku kũna, ũikarage hakuhĩ, we Mwathani wakwa, ndingĩtigĩra mbara, ũrĩ hamwe naniĩ, kana kũhĩtia njĩra, wĩ wandogoria, ndingĩtigĩra mbara, ũrĩ hamwe naniĩ, kana kũhĩtia njĩra, wĩ wandogoria. Tũrũgamĩte oro ũguo nĩtũkuona ũhoro mwega wa ũhonokio witũ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injiri ya Johana mũrango wa mbere kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa 14. Injiri ya Johana mũrango wa mbere kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa 14. O kĩambĩrĩria-rĩ, ũhoro warĩ kuo, naguo ũhoro watũire o harĩ Ngai, onaguo ũhoro warĩ Ngai. Ũcio ũhoro-rĩ, nĩagĩtũire harĩ o gĩothe kĩrĩa kĩgĩte, gũtirĩ kĩagĩire we atarĩ ho ona kĩmwe. Thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ, na ũguo ũtheri nĩ ũtũire ũtherete nduma-inĩ, nayo nduma ndĩaũhotire. Nĩguokire mũndũ wareketio nĩ Ngai, wetagwo Johana. Mũndũ ũcio okire nĩ ũndũ wa ũira, oimbũre ũhoro wa ũtheri ũcio, nĩgetha andũ othe metĩkie nĩ ũndũ wake, na tiwe ũtheri ũcio, okire nogetha oimbũre ũhoro waguo ũtheri ũcio. Ũtheri kũna ũrĩa ũmũrĩkagĩra mũndũ o wothe nĩ warĩ kuo,
ũgĩgĩũka thĩ, we ũtheri ũcio arĩ gũkũ thĩ, onayo thĩ ĩkĩgĩa yagĩire na ũndũ wake, nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkĩaga kũmũmenya. Okire gwake mwene, nao andũ ake mwene matigana kũmwĩtĩkĩra, no arĩa othe mamwĩtĩkĩrire nĩo arĩa mahetwo rĩĩtwa rĩake, acio akĩmahotithia gũtuĩka ciana cia Ngai, itaciarĩirwo nĩ thakame, kana igaciarwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ, kana kwenda kwa mũndũ, no Ngai. We ũhoro-rĩ, agĩgĩtuĩka mũndũ, agĩtũrania na ithuĩ, aiyũirwo nĩ ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma, na ithuĩ tũkĩonera riri wake, riri o ta wa mwana mũmwe umĩte kũrĩ igũrũ. Na ũcio nĩguo ũhoro mwega wa ũhonokio witũ. Haleluya, na Ngai agocwo. Amen. Yende wapijirio, yende wapijiria Yesu, yende wapijirio, yende wapijiria Yesu, yende mana nasema na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbũ wombirwo, ningĩ mũthemba wake na ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, na cio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire gũkĩnĩkorwo gwa ithe witũ mwene hinya wothe, nake nĩ agacoka na ũnene acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa mwaithũ-inĩ na mũriũ ũtiragĩrĩru na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, mũgathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kũheria mehia. Ningĩ nĩ njĩtĩrĩire kũriũka kwaku na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Gĩtũmei ũtheru wanyu ũtherere andũ othe kanitha, nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage ithe wanyu wĩ igũrũ. Amen. Rĩu kĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie, welcome to the house of the Lord. No mwĩre happy new month. Twerĩgaine mweri mũkũrũ, no rĩu tuonana mweri mwerũ nĩ ũndũ wa Ngai. Amen. Tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, na ihinda rĩa kũgoca Ngai, tondũ nĩkĩo tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩgetha tũrutĩre Ngai igongona, tũgĩthathaiya Ngai, na tũkĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa mweri mũgima. Nĩ ndagũtĩya, nĩ ndagũtĩya, we wambararetia igũrũ mũno. Nĩ ndagũtĩya, nĩ ndagũtĩya, ngũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Nĩnjũĩ niĩ ndiriganĩire, no nĩngwĩrutanĩria wone andũ aingĩ maroka na
mwathani tũmbũra na tũnua twitũ atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we nĩwe Ngai, na nĩkĩo mwathani twathengerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, tũrĩ andũ makwĩhĩtie na njĩra itiganĩte mwathani, tũgĩka maũndũ ona tũgĩtĩra gwĩka maũndũ marĩa Ngai tũbatiĩ nĩ gwĩka, nĩtũgĩhĩtie na maũndũ maingĩ Ngai, na nĩkĩo twoka mbere yaku mwathani tũgĩkũhoya gũtũrekera. We nĩwe ũtwĩraga atĩ tũrĩhanagĩrĩria nawe nĩ tondũ wa mehia maitũ Ngai. Ĩtĩkĩra kũrekera o ũmwe witũ ithe witũ wa igũrũ, na nĩgetha igongona rĩrĩ mwathani tũrakũrutĩra rĩgĩe na mũtararĩko mwega ithe witũ wa igũrũ. Ngai kũrĩ moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku ngoro ciao cihũrĩtwo nĩ ngatho, mwathani ĩtĩkĩra ngatho ciao mwathani, nĩgũkorwo mwathani amwe nĩ ũmahonetie, amwe nĩ ũmarũĩire mbara itiganĩte Ngai, na nĩkĩo moka kũruta igongona rĩa gũgũcokeria ngatho ithe witũ wa igũrũ. Mwathani nĩ kũrĩ nao moka ngoro ciao ithuthĩkangĩte mũno mwathani, makaga kĩĩrĩgĩrĩro ithe witũ wa igũrũ, no tondũ Ngai we nĩwe ũtũrũagĩria hinya witũ mwathani, twakũhoya makiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai ũkorwo merũhĩirie hinya wao mwathani, na nĩgetha mahote kũmbũka o ta nderi ithe witũ wa igũrũ, maũndũ mao matigatuĩke mwathani nĩ mekũmahobanĩria ithe witũ wa igũrũ. Ngai twakũhoya tũkĩgoca ona tũkĩina nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai. We are praying that God you give us a breakthrough. Twahoya roho waku mũtheru atuĩke wa gwathana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Praise team magĩkũinĩra Ngai twamatega moko-inĩ maku, na nĩgetha Ngai kũhote gũkorwo kwĩna breakthrough. Arĩa marathimagĩrwo kĩgoco-inĩ Ngai, ĩtĩkĩra mwathani rĩu kũmarathima. Arĩa marĩrathimwo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai, ĩtĩkĩra kũmarathima. Twetega moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha igongona rĩrĩ mwathani rĩtuĩke rĩa kũgĩa na mũtararĩko mwega ithe witũ wa igũrũ. Gĩtĩkĩre rĩu mwathani gũthamaka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩ thĩinĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. I have more than a song today. I brought myself. I am the sacrifice. I have more than a song today. I brought myself. Oh, receive this living sacrifice. Tũtitoragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, marĩa ti nĩ matũraga